kiugo kiugaga ati kuri mutumumu waugaga ndirona ndirona ahunjio ne Jesu maitho ni ta ndirona wega ndirona ndirona andu mahana miti miti hana andu agikihutio ringi akihingu ka maitho wega niguo no kiugo inio kiu ni kiugite kuri na gitumumu kingi bado nakio giathiga ngikihonio na njira ya Jesu guthiĩ agĩtua matathĩ akĩringia gatoro ka matati maĩ aringia gatoro agĩkĩhaka maitho ũguo ũguo agĩcoka agĩkĩra ũthiĩ ũkethambe kũndũ gwĩtagwo Silawamu na rĩu hĩndĩ ĩyo nĩrĩo gũka ũkĩkaga atĩa ũkĩona korwo formula ya kũhona ũtumumu nĩ ĩmwe tũngĩhũthĩra ĩrĩkũ ĩno ya kwĩrwo Mendo ngi yako hakuo ndoro tungihuthira liku. Tungihuthira liku. Niki. Tungihuthira kuigirwo moko niki. Iyo yako hakuo ndoro ya matari uramimenera ki. Kia fataki de tio hone. Kia fataki de tio hone. Woka kwa Ngai ndukende kumenya mutaratara uria arahuthira fata ni umuone. Fata ni wone hinya wake fata ni usemanie na presence yake na nikio njiraga andu nginya mahinda maria urahoya tiga gucoka kwiraga Ngai mwathani nindakuhoya wire wire mwathani nie ndienda erehe fata ni ake uria kwagiriirwo gwikwo arotuma muraika arotuma u arotuma jiani fata ni uria kwendaga gwikwo gwike gwikike wecirie ũhoro wa mũndũ ta Elija korwo athiaga kwĩra Ngai ũkamwathani ũhe gĩa kũrĩa tehera irio na athani gũtirĩ handũ Ngai okire nĩ atũme kĩhuru bata ũrĩe kĩa bata nĩ ũrĩe mwathani agocwo koguo niĩ hakwa ndĩrenda kwĩra kanitha gũtiramakania formula ĩrĩa Ngai arahũthĩra kora kĩama gĩake kĩringĩke kora nyone hinya wake kora Ngai atuĩke nĩ eka ona ngĩkorwo nĩ njĩra ya thoni kana maniera gwake rinde rũĩ maita mũgwanja na nowe mũndũ no mũndũ nĩ agũkĩrigwo atĩrĩrĩ kaĩ matangĩtukanĩrwo mothe ndĩhikie rĩmwe nyumĩre noũraigua arerwo maita maigana mũgwanja na gũtirĩ kĩama gĩtarĩ thogora wakĩo gũtirĩ thiĩ ũthome Bible gũtirĩ kĩama ona kĩmwe gĩtarĩ thogora kĩrĩhĩirwo imwe nĩ cia wĩtĩkio ona ũrĩa warwarĩte agakomio kamacera-inĩ rĩrĩa makorire kũhingĩtwo nginya ndirica-inĩ na mĩrango-inĩ ũreciria kũmomora kũrĩa igũrũ na ũmenye nyũmba iria ciakagwo hĩndĩ ĩyo ti ta cia rĩu tondũ nĩ wega gũthiĩ nyũmba cia hĩndĩ ĩyo cia ayahudi ciakagwo atĩa ciakagwo irĩ maturubarĩ mĩena yothe koguo gũthiĩ nĩgetha mamwambatie kũrĩa igũrũ macoke mathiĩ mambũre kũrĩa nĩ tũmaturubarĩ moyaga ũguo makĩigaga kando nĩgetha hagĩe irima rĩiganu macoke mahambe ho o enyewe metha ndiũĩ kana nĩ mĩkwa matigĩrĩra nĩ maharũrũkia mũndũ ũrĩa harĩa Jesu arĩ na ũyũ ti thogora Maritha na Mariamu nĩ mendaga mũndũ ũgwĩtwo Lazaro ariũke nĩguo Jesu agire gũthiĩ kweheria ihiga nĩkĩwe mwenyewe na athiĩ auge Lazaro ũkĩra nĩ aramainivovu kĩama-inĩ kĩu nĩkĩo aramera eheria ihiga na rĩmwe ndanoria andũ atĩrĩrĩ gatagatĩ ka Jesu na atumia aya ahiki aya Maritha na Mariamu rĩ noa ta rĩu tũngĩkorwo kwĩ handũ arabatara kweheria ihiga rĩ ũngĩta atumia kana nĩwe mũndũrũme ũngĩrĩeheria noguo no ũngĩrora kiugo no wone ta gĩtara make sense no arenda kũmainivou marĩhe thogora kweheria ihiga mbere mambe matũngane na mũrukĩ wa mũndũ wakuire wa kerĩ meheria ihiga kũrĩ nyitanĩra rĩehere wa gatatũ gũtirĩ kĩndũ kĩĩruo ta gũtinda ũkĩririkanio nĩ mũrakuĩrĩirwo na mũrathikana rĩu hĩndĩ ĩyo nĩrĩ hĩndĩ ũrakoretwo wacoka maũndũ-inĩ nĩ hĩndĩ ũrenda ũcoke maũndũ-inĩ ma kawaida ũcoke wĩigue mũndũ agĩkwĩra na nĩ mwathikanire na tũmĩke tuwas ndokire mathiko ndeto ĩrĩa ĩndakaragia mũno no ĩgacoka ĩkangenia nĩ atĩ Jesu ndokire mathiko na matũmanĩte mũrwaru ũmũthĩ ũyũ mũcirikani atũmane mũndũ wĩ mũrwaru njage gũka wĩ mũrwaru ũcoke ũhĩtanio kue ndinoka macakaya ũthikwa ndinoka mathiko njoke rĩrĩa mwanina thikũ ta ithatũ kana inya njũkage atĩ ndĩrenda mũnyonie harĩa mũramũrigire njĩke atĩa tondũ ĩyo nĩyo mentality ya mũndũ
No Jesu ni getha aringe kiama eheria mentality ile yari thini wa andu aria Mwathani agocwo ni getha oke aringe kiama Mwathani agocwo kuguo ndauga ngiambiriria muthenya wa umuthi gukwira ne wega utaukwo bata ni Ngai eke na mahoya macio hoyaga ukiugaga I Ngai ndatuma roho agithaga magoho kwi muthuri wakwa atume ngiri agitate tiga gutinda ugitumira muthuri roho agithaga magoho Ramu dana bagi awak. Orang nak kerok ginya nyu beri air karena itu fitari. Ibu ratu mak kita kata ko, ini kaga ukinya. Okey, terus ratu miokan kau kaya kaya tanah shoki ama hoya. No ginya agen ada kue mau duri waku, agen kue hengi. That's the question. Fatane giri oke. Sure. Fatane giri oke. Sure. Nane kia orang nane koyo kita ginya, mana nama ikan mesir ini, neto doa mau doa tama orto mazdi, orang awe efah gini. Musara wa seraru oka katuhoya ha, okuamuru, guamuri derja, asta guamuri derja nemu kuamu, dehko. Yo kia aku leh wano biasi oke najira gini. Orto no urutah bila nawaga aku leh wano kaya aku leh najira gini. Kalau itu aku jatuh ikan ahai, muka aku leh sadaka jika nuna kecuci kekikir kaykanu atau untuk togeri anak tuhone muda nyora tu karanya, sade wekafu atau nake hujung ya aku doh merakam juga. Demi itu, gaya ni anjani dia moge kuat, lekuah awi hoki kuna kecuci. Opositora na nikiora na kwa hokete ahujia maroka nginya gukwira gate no amenya ni donio ithandu kugia kurwa no na tondu donio ithandu kuria ku kwaku ngai ajira waigirira ngiri 10 ni ekuriheria ni ekuriheria ngamenya nie ngesi nyitoguo ona gutire ithandu kuma gutire kondu gogo kuagwa ne nie ngohoti Wabani agoswa. Amen. Wana Yesu asifiwe. Amen. Nikio ona ne tondu andu gukorwo mari na mawetikio matiganite. Nikio ginya kuhenio andu ni mahenetio. No guku tuti kuhenia andu. Kigiriro gitu na mwihoko ithue twita ndungata cia Ngai. Tikuri andu aria tuhunjagiria. Nikuri Ngai uria watwetire. Amen. Ana itetie tueka ne ndiragera moritoini. Nie ndingiuka kunegeta kanitha. Sure. Wale na muhujio mwokira haa kuwajia kiuga leu tareu Wana mudhenya wa hiyo neturari hakuwe kurari haa Na kuwa hino mwurea haa Leu ukaigwa turari kira Turari kira kodo Nye neko hujiria we hokeke Weweke madhafu maku ni okwe hokeka Kanadu okwe hokeka Kato wana masiyaro mawe hoke kutikore nye nekorewe Amen Gaya osho Amen Bwana Yesu asifiwe. Amen. Masiaro mawe hoke kutikore nie. Na nikio wonaga na bado ninge ndungata ike cia Ngai. Matiendaga oyanjawe matirutaga gicunje gia 10. Kai kiugo kia ugate guoko kuria gutambulukaga ni kwamukagira ri. Gwake ti guoko. Gwake ti guoko. Gwake ni kweheria ithabu-ini riu. Kogwo we aruta gicunje no nie gioka hari nie njage kwihoke kana gicunje gia 10 giakio. Kwa nini basi? Ona nie ndetereza irathimo. Ngiuga tuthie tugetha irathimo ona nie ni thia gucietha. Ngiuga thie wone muciari ni getha aria kirathimo ona nie ni njoyaga ikinya ngathi kwe muciari ngetha kuo. Tondu ni njoyi gwe kirathimo getha gwo kwa Ngai na gwe kingi getha gwo kwe muciari. Na ndungiuka kurutaga mbeca nyingi haha muciari waku agicaya aturite anyuete ndubia ndungimugurira kio ga cukari ugoka ukegathithia na gwika maundu manene haha. O mao mangai ore otoraga muoyo kirathimo kia muciari wakiaga ona giki ni woranwo nakio tondu ni Ngai usetete mutaratara ucio ni Ngai usetete mutaratara ucio na nikio njiraga mundu ona ungimenya maituguo ni murogi tigana nake mwikagio maundu mega mwikagio maundu mega ndukaga murume murogi uyu omeno tigana na muciari tondu ona hana uria ahana gwi kirathimo gikiuma kuri we na kaba gwika wega ona gwika uru wega uria ugakanja uguria
tondu kanage gwika wega ni tondu andu mataramenya mutarata na nikio uraigua andu mahenetio kauma haho gathi Nairobi mundu agatuika mwihokeku muno kuri andu angi muheani muno rogwo kagwe kuri andu aria wagirio tariu ndie ndimuthuri gwakwa nduikagia ati mundu ni acaya tondu ni agira gia kuria ngoya thimu ngatuma no gwakwa ngaga kurehe kindu joke jire daida viva la viva family no have position ya kwa thini wa mucie wakwa amen na to ma gimenya mitaratara no marathimo ni ngai na njira na kiko gi atwira wega te ndiria kwagiire ngaragu na ndakwira na ni hoko kwire wira ucio muriganitie ngaragu ona riu mwire uri ngingara na no mahinda ine maria turatura ni mahinda kwina ngaragu ya mitheba miki muno na ngaragu e guka kwiria nduhotaga gu controla mundu ngaragu yoka ni uremagwo ni gu controla mundu ongikorwo nginya Jesu we mwenyewe ni ataukirwo guo ri na nikio hindi iria athiri akihunjeria andu akimahunjeria makihota mahoteriri arutwo atia ethai kindu mumenye andu aya uria makuria thiothome kiugo nake uria wari nacio wetagwo Filipo agithie kumwira murutani mbia ici na nicio tucikiri kigina-ini ri iciri ici ikihonia andu tu andu aya othe mangiria atia ici ona ithue enyewe arutwo ni iratuigana ngai agocwo no gatagatiini hau uguo gugikorwo kwari na kimwana kiari na tuthamaki na tumigate ngai agocwo na kiugo kiugaga ati hindi iria agietirio ni kiateanire kihia na ngai ni amakagia tondu kwari andu agima na undu uria ba ni matiakuite kindu gia kuria no kihii ni giakuite giki ni giaciragia kuri andu acio angi othe na nikio gwethwo nikio kionekanire na kamugate ndukanahutie mundu ona wana mundu wira we kwenda wagira mucemanio wa andu agima ki no korwo nikio kiritũma murie ngai agocwo riria tumigate tuu twaneaniwo jesu agicokia ngatho ngira ngai ninjui no ukunjigua na ni wakinjigua nigetha andu aya metikie agicoka hakiuma migate yari miiganu makiria othe nginya gitigara kuu korwo kihii kiu ni kiarekire na migate na thamaki ni kuu kiarihirwo ni kio kwirire gutiri kiama gitari thogora kiarihirwo thogora wa kiama giki kiari kihii kimenyeka ni gutindira gutindira thamaki mugate kimenya ni kiorwo nicio kirie mwena uria ungi no jesu ni amenyaga kiama ni ariri koguo no ngiririra mwathani agocwo mutumia wari wa ndigwa wakorirwo ni Elija atigitie kamutukanini na tumaguta tunini na kiugo kiugaga wega ati hindi iria Elija athiri akimuria gwaku utigitie ki mutumia ucio amwirire gutige kindu gitigarite no agicoka akiririkana tiga kamutukanini na tumaguta tunini na nituo tuguthiaga turuge kacabaci na kihii giakwa tucoke turie twariari tucoke tukue nginya we mwenyewe ni onaga gikuo ni kimwetereire haria thutha wa kuria ngaragu wira ucio ngi ngaragu Elija akimwira atiriri thii undehere tumai akiona at least ni athiko abauke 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 agiuka gucoka akirwo atiriri wanjira ni gutigarite kamutu na tumaguta I thia undugire urahetia urahetia wendo no ugukuaga ri weterere gikuo na riria mutumia ucio ekire guo na agiathika kiugo kingenagia tondu nyumba iyo ndiagire mutu ringi ndiagire maguta ringi gugukua makuaga matiakuire hena thogora urihitwo kiama-ini giki hena thogora urihitwo yes giaku kia muico uneane uhute na ni ona ti makagio ni kuhutia kuhuta kwa mutumia uyu makagio ni kuhuta gwa kihii giki na no nginya gikorwo kiaingirirwo ni roho wa ngai tondu korwo ni ihii ingi ikiarirenyu na we wacha wacha wewe Mutu nikio wonaga andu nyu no mature nyumba-ini ya ngai u metereire kirathimo na ringi atereire woe ikinya urihe thogora nigetha nake oke ki undu ucio ngi